gukura gwa tauni ya Kagio na njira nene na gikiro kia iguru thiini wa wonjoria guko ni kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya itumi iria isigikana cigicungereire thirikari ya kaunti no gwikirira hari gukuria orodumwe na kwambatiria ikiro cia tauni ino ya Kagio na kuria riu afitha amanene thirikari ino ya kaunti ino igitongorio ni governor T1 Mubi wa iguru makiambikite tabarira itiganite ari hamwe na cia guthondeka barabara na iria cikoragwo cirigereirie tauni ino itemini ria gukorwo magikuria wonjoria na njira nene na guteithiriria onjoria gukorwo magitabania mihango yao na njira ya raithi. Tukiamukira riboti ino ta uria tukihaririirio ni mwandiki tuti Mugure wa Kamau. Tauni ya Kagio ni kuo turagita twi mihango-ini ya waki wa barabara iria cirigiceirie tauni ino wadi-ini ya Mutithi muoroto ari kwandandura wonjoria na ukui gicigo-ini giki. Barabara ino itu irari na githina kiingi muno tondu ona andu turatwaraga thibitari tukuite na wheelbarrow. Ofitha a thirikari a Kirinyaga maugite ati moete makinya maya kumana na onjoria na aikari thoko-ini ici guthinika gwa kahinda kanene no riu undu uyu ni utanyitwo gukinya muthia wona tabarira cia kugarura uthio wa tauni ino ciarika. Tauni ya Kagio tugitwarithia tabarira ya neo thiini wa Kirinyaga County tunyitanite na Governor Anne Mumbi wa iguru ya nyorosha barabara mashinani na undu uria munene turecirie kwamba gwika thiini wa area ino ni kubingura tauni ya Kagio. Andu a biashara aria mari Kagio ni makoretwo mari na mathina maingi muno kuma na guku maikaraga estate-ini ciao. Minister wa ukui na waki wa barabara Jared Migwe augite ati gukinyiria riu ni mahotete ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga guthondeka kilomita 1000 kaunti-ini ino magitanya gwaka ingi makiria mwaka-ini uyu wa kigina. Concrete barabara kilomita 700 na ira twikirite maram ino twikirite turekira tha ici ni kilomita 300 tugeretie ku improve barabara kilomita igikinya 1000 kilometers. Munini wa speaker wa kaunti ya Kirinyaga Jinalo Jamumo akiuga ati ni matashoketie ikinya ria guthondeka barabara ici niguo kuhingura biashara iria ikoragwo nginya thutha wa tauni ino. Arafu na tondu Kagio no nene oguo ndirwo igana guku thutha kwina nduka nyingi muno na biashara ikoretwo ibingurito no andu a biashara makaga customers aria megukorwo makiumana kuria town center gucoka na guku nigetha mathi magure indo iria marabatara. Oho Jamumo augite ati uthondeki uyu ni ukuhuthia mihango ya ukui kuma migunda-ini ya mwena wa Mutithi kuona ati ni kumwe kuria gutumaga thoko ino ya Kagio gukura na gikiro kinene. Wega wa barabara iria ithondeketwo ni ati ni iteithagia andu aitu kuruta indo ciao migunda na andu aria marutaga biathara commute kana gutwarithia indo biathara ciao wega tondu barabara ni kindu kiria tungiuga ni enabler. Onjoria na aikari ni matogeretie tabarira ici iria cikuhura njeki wonjoria thoko-ini cia kaunti ino. Maugite ati hau kabere marakoretwo makigerera moritu matiganite makiria riria magetha maraingira thoko-ini kumana na guthuka gwa barabara. Riu makionania mwihoko thina uyu ni ugukinya muthia. Njira ici maratuthondekera ni matuthondekeire njira ici to turoka na rukungu tugoka na ndaka ngari iroka igitubatubaga. Ngiribotera Muthingi TV njitagwo Mugure wa Kamau.